Igũrũ rĩa gũcakaya mwendwa wao David Sankok, famĩlĩ ya mũmbunge wa gũthukio David Sankok matitigithĩirio nĩ maabitha ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI na arĩ rita rĩa kerĩ maabitha aya moete amemba famĩlĩ ĩno na kũmakinyia wabici-inĩ ciao mwena wa Narok kũmahũnga mahũri. Thutha wa gũkunyĩrwo marĩa marathiĩ na mbere igũrũ rĩa macakaya nyũmba-inĩ ĩno ya Sankok, tuthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia DCI Narok kũrĩa tũkorete famĩlĩ ĩno makiumio na ngari igĩrĩ. Maya mothe nĩ igeria-inĩ rĩa kũrigicũra kĩriga kĩa gĩkuũ kĩa mũriũ wa Sankok ũrĩa kũrerĩkana nĩwe werathire mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ na mũcinga wa ithe. Kuma mũthenya ũcio mũciĩ wa Sankok ũkoretwo ũkĩamũkĩra ageni kuma honge ngũrani a ũthuthuria na a kũmomĩrĩria. Kwa wakati huu mgumu, Dr. Sankok kujua ya kwamba hauko peke yako. Mimi nikiwa ndugu yako, nikiwa kiongozi mwenzako katika kaunti ya Narok, nataka nikuambie ndugu wangu ya kwamba wakati huu nasimama na wewe, nasimama na familia na kuambia pole sana. Sisi wote tumehuzunika kusikia ya kwamba hii shida imetokea ya mtoto wetu, na tumekuja kuambia ndugu yetu Sankok pole kwa zile shida zote, kwa hiyo shida ambayo amepata. Sisi zote tulistuka, lakini pia tunitoe advice ya kwamba sisi wote tuongeleshe hii watoto wetu. Na njĩra ya thimũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria mathiko ma memusi Julius Kuyoni augĩte atĩ mathiko macio magatabanio na njĩra ya ũkristiano cukuru-inĩ wa mũthingi wa Uwasonyiro, na thutha ũcio igongona rĩa gũthahũra rĩa famĩlĩ rĩtabanio na mũingĩ ndũgetĩkĩrio igongona-inĩ rĩu. Hata wakati mtu amekufa unaongea mambo ya propaganda. Unaongea mambo ya propaganda wakati mtu amekufa. Hatutaki hiyo. Kwa sababu Sankok wako na msimamo yake, mwanze kutuletea fitina. Fitina gani kati ya mtoto wetu na sisi? We don't want that. Don't bring politics in issue ya mtoto wetu. We know what happened and we know the problem we have, and tunataka kutulisha roho zetu. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo maabitha a ũtuĩria mahũngire famĩlĩ ya Sankok mahũri rĩa mbere o mũndũ na rita rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.